tukimuthuga tukimutua senate akikigira rutha ici akiri senate ati governor anyetagwo Jonathan B koti moja ni ritwa rĩrĩa rĩu rĩa kiria na kuu sorry kwe maritwa fani kwe ungi nake itagwo Madathi ngwiciria kiria gikite ri mundu agika campaign ri andu ni makuheaga ritwa taru ninge ka campaign kuria huruma andu ni mahire ritwa makinjira riu kuringana na uria manyona mona ici ni akiri mpya riu maguga ni akiri mpya majipia riu niwe akiri mpya riu koti moja nake agika campaign ari na igoti rimwe peke yake riu mundu ria macindanaga nake ri athire akira andu king'ang'a-ini ati uyu mutu wa koti moja kuja hapa na koti moja na rikiruma ndukugu kwa ndetu ya ni kumuchambia ni kumucambia tu atida icokera igoti aikirio mahiga o iria gya kanamo riu ngwiciria Buseki mundu gwitwo Buseki nake ni muhuri biashara muno no ni ndaka giti kia governor na kuma 2013 ni akoretwo agigetha kura ikaga kuigana 2017 yagoka kura ikaga kuigana no twagithikagiriria ngwiciria niwe ukaga na kiama kiria gitaraigwo ground ugakora hihi riu ni akiaga kurireti na andu na agakorwo namba igiri akorwo namba ithatu uguo na kaingi muno ithurano taigire akoretwo namba igiri tatwira terere wewe umetero toilet kuona ruguru ikuni ruguru siasa ici cia bururi wa cirorare ni kuumire kana umire ira ni kunyumite okay yes aikuwa aramena kuma rugara aikuwa aramena kuria ri wa mbere ruthiomi rura rwario rwa siasa cia kirimari na siasa cia ruguru ni maundu meri matiganite ta nduma na utheri niki tondu mugikuyu wa guku kirima akiaria uhoro wa kahua mugikuyu wa gukarima kirima akiaria uhoro wa macani mugikuyu wa kuria Mwea akiaria uhoro wa mucere wake mugikuyu wa kuria Githunguri akiaria uhoro wa iria mugikuyu wa Kinangofu akiaria uhoro wa waru ithui mugikuyu wa ruguru aragia ruthiomi rwa biashara mugikuyu wa ruguru ithui tukuragia mbembe kundu kiri cash crop inde gikura ku ni mbembe uguo ni arimi turi arimi mbembe ni arimi mbembe na muno turi ahuria biashara kuhura biashara ni kuga ate kuhura biashara ni kana ida ni huka kana mikawate uragweta kana mabiu ni tamacio bas ucio riguo uhuri wa biashara niguo kintoru niguo kidominate town-ini no andu aria makire kuria ruku-ini andu aria mekura Ban Forest andu aria mekura Kamuyu matura maya Mumbi kuu guothe toru ni andu a nyumba itu mekuo ungithie kuu gukora ni mbembe hande koguo turi arimi mbembe ko uteti ura wina guku mukiaria inyu murenda maundu maya mekwo ithui turenda riera riega ria biashara twi mugikuyu wa ruguru tugaga nie ndirenda heo riera riega ria biashara ni hoyaga ndika mugikuyu wina guku ndagaikie ihiga handu rigutuma rigwagagia thayu wa bururi ngiruta biashara yakwa kuria ruguru ngorwo hana ta mai meiru tuine kana ngorwo ndina kiagago kia rucio kana ngaroka biashara mugikuyu wa guku aragia Gikuyu akiruta biashara yake mugikuyu wathie haria Murang'a ukora mugikuyu ucio akiaria Gikuyu ithui tutiaragia Gikuyu tondu turutithanagia wira na turutithanagia biashara na makabira mothe kuria gwitu ni gukimenya ni ruriri ruria rukidominate muno ni gwa Kalenjin na Agikuyu Eldoret tondu na Agikuyu Eldoret town ndungihingura mukawa waku kana nduka yaku ukiendia nguo mundu oka kamwira wi mwega tondu to muhaka akorwo ni Mugikuyu kuingira hau koguo ni gukiona interest cia mwena wa Mugikuyu wa ruguru na Mugikuyu wa guku no cikorwo citiganite hanini tuta Eldoret kuri ta ndorere cigana guciria Eldoret no tugire ndita cigana citari kuo tondu gukoragwo ni ta ndorere ciothe tondu ogoro ni horo wa githio gukora ni ringi madominate ringi biashara mutheba muna ogoro ni baru ani guciria town ya Eldoret ri ikuite ndorere ciothe taru kuria rangase handu ta Kisumu Ndogo Kisumu igwa hagitwo Kisumu Ndogo ni ukamenya riu hau ni andu a mutheba uriku meho kuria ni kuigwa ni gugithio kuigwa maritwa maritwa ngurani ma andu kuringana na kuria maumite tuguga ya Mumbi wale tata ya Mumbi ni Gikuyu ku ni gwa Gikuyu na ku ya Mumbi ni kuri itwa ritagwo Njabini andu maumite Njabini kuria wathie haria Kamuyu ri mwana wa Ban Forest ri heitura ritagwo Tigoni ri ni ritwa ria Gikuyu to guku nakuo ni kuri Tigoni yago ona Kamuyu ni kuri kundu kwitagwo ruku-ini woka kuria gwitu Huruma ni gukire Huruma na guku ni kuri kundu Shauri gatura gaitu riu ni Shauri etagwo Shauri wathie kuria ni kuri gatura ketagwo Kahoya ni kuri itwa ritagwo Munyaka riu matura macio ni kuri itwa ritagwo Kiamba riu matura macio mothe ri ni kuonania ati nyumba itu imite ona guku igathie na kuria gwetho matho
ikoya maritwa mana guku igakua igathie namo na kuria kiamba ni kuria kanitha wa Cibiro. Yes, ujetikirie tu nyambe njurie ekiuria haha muiguaga atia riria gikuyu giki kia Mount Kenya twaragia na no camba muno tukiaria ndeto ni mathie na kou uria magatwika na ithuĩ tutimakaga haria twaingira ni uruigua mundu okaritie wina cukari wina cai wina kina tutiko na ru twaragia gikuyu wega muiguaga atia riria tukwanjia kuhana ta tungiaria miario ingicogera ngui mwikuria muhurunjuko ithuĩ ni ithuĩ turuonaga rukiuma njora na tungĩigua mũgĩkũyũ akiaria mĩario ĩngĩcũgĩrĩra ngahiha. In fact mũndũ ũtarĩ wona wagi wa thayũ kana mũndũ ũtarĩ wona mũteng'ero kwagĩte thayũ atĩ andũ nĩ manjia ngahĩka ndangĩmenya bata wa thayũ na ndangĩmenya kwa mũhano ndũrĩrĩ iria tũkũrigania nacio cingĩigua atĩ ona tũkĩaria atĩ kwĩna andũ mekũbatara ku discriminate kana kweherio kana gwĩkwo atĩa tuikaranĩtie na kabira ici ingĩ nĩ tũiguaga thithi mũno na tukarigwo atĩ kaĩ andũ aitũ mariganĩirwo kwĩna andũ ao tondũ mũgĩkũyũ wothe kihumo kĩao nĩ na gũkũ rũgũrũ koguo na gĩkũyũ arĩa maratwĩrĩra megũkũ Mount Kenya nĩ maramenya nĩ marĩ tata wao mama wao cousin yao ĩkoragwo rũgũrũ na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria mĩario ĩngĩthoga thayũ wa bũrũri ũkoragwo ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũrora tukarigwo nĩ tha tukarigwo kaĩ mũtamenyaga nĩ gũkoragwo na agĩkũyũ angĩ makoragwo rũgũrũ tutikaraga na guoya na tutimakaga atĩ tukauga nĩ tũramaka nĩ ũrĩa mũraria no nĩ tha tũmũiguagĩra tukoria korwo mwamenya bata wa thayũ hindi ciothe mundu akiaria agitumura kanwa gake eciria muno na akamenya miario ira ndiraria ni miario itangicungirira ngui. Yes, santi munitu kurara maundu marahanikire kuria kundu gugwitwo Laikipia muthenya wa ira turia uga bunge ni gukorwo igicoka muthenya wa muthi bunge racoka cikaro ciayo thutha wa gukorwo merutha rwa mieri 2 na turi hau maracoka thiini wa cikaro cia bunge o riri igoti na ryo riracokire rirauga Azimio ati nio yagirirwo ni gukorwo iri majority ni atia gucoka guthio nake mundu gwitwo speaker wa bunge arauga icio no ndeto tu o ria mundu angiaria ti ndeto igukorwo ikimakia muno no turicoka turanie na kwa Munyoro Express kurathia atia na no turicoka twaria cia mundu gwitwo Raila Odinga na horo wa AUC no jambe awira ungijitikiria no nyende tu o hanini twambe turore uria kurahanekire kuria mwena wa Laikipia muthenya wa ira kuria kurai na njukaniriro muthenya wa ira kuria kurai na njukaniriro gatagati ga atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto na uria wari munini wake Rigathi Gachagua o mundu wothe akigucia na gwake aingi makiaria makiuga uyu niwe witu otwe witu tone mutumia urarakarite muno reke ndigaciarie muno reke turore uria mathiko-inĩ ma William Nderitu Ngatia uria ni ithe wa seneta wa Laikipia John Kinyua nikuo kihiri kia atongoria hamwe na muingi mekinyitie mwena wa Kiamariga wodi-inĩ ya Sarama thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro kumuhe gĩtĩo kĩa muthia uria wari munini wa President Rigathi Gachagua atongoretie kihiri kia ateti kuria akumithĩtie mibango ya kwamũka gĩcigo kĩa Mount Kenya na mithingi ya kiũteti. Ninataka tu kuwashukuru na ninawashukuru kutoka pangu rohoni kwa niaba ya familia ya mwenda zake William Nderitu tunasema asanti. Na nyumba ĩno itu nĩ ndathime na nyumba ĩno itu nĩgetha turugame twendane na tutigetikire kugayukanio tondu twagayukanio tukanyagio ta mai matheru na nĩ turaugire atongoria itu aria maragio guo ndiraria aria marahura ruhi Ruto agitugiriria nĩ maratuhitiria atongoria acio mumekire ruri takagogo na kũngĩhotekeka mekĩrwo mbugi ngingo nĩgetha harĩa hothe marahĩtũkĩra mũkamame. Hau kabere uteti wa mũng'ethanĩro gatagati ka nyiti mbaru a President William Ruto na ũrĩa wari munini wake Rigathi Gachagua nĩ wĩyumĩrĩtie o mwena ũkĩorota ũrĩa ũngĩ kumanagia na moritũ maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri na makĩria mathĩna marĩa macũngĩrĩirie Rigathi wa Gachagua kũhagũrwo. Tũgĩthiathia nĩ ũyũ ũkaga ũkaheana riboti kuringana na ithuĩ uria turutite wira
kuringana Senator Kinyua ni muhe wira kana arutite wira uri arutite Mawiria Muruto angiaga mundu ramuria ciuria niona arakimaki atakire thithi tanjira riu araugire ati ni ahingura mihaka ati andu othe kinya ma Al-Shabaab moke moe ibande na ndaramaka ndamanyire undu umwe I will always run to walk in the rain, not run away from the rain or pray that the rain stops to rain. Thirikari yetu thiini wayo ri tutiramihoya iturutire wira. Ligiji witu aririe Gikuyu ati makiuga ni aria Gikuyu makimuingata ofisi Mount Kenya. Nona kuria mbeca cia barabara cia iyo handu ha maingate Kipchumba mararehe Kipchirchir. Mahali mimi natoka watu wakikucha maombolezi hii side shows ya upuzi munawasha kando. Muthikabu wa kanitha wa Gatoliki Joseph Bati uria utongoretie igongona riri oritie atongoria kugia na wigirирiki na guthikiriria muingi matekwihura githuri. Atongoria athiriti a Gachagua makiuga matikugwoyohio kuruta thirikari mahitia guku makiuga riu ni mathomete na matigacokia kara haria karumeirwo. Ni lazima kuwe na uelewano na hakuna kusema kwa nguvu mimi nitakufanya. Ai, tulitoka huku itamu ndeciragia uria ngohe andu a Murang'a kandi ya Kang'ata Care ati nigetha mundu athie thibitari ndarariha aigia na kandi yo agathondekwo na akainuka. Ndeciragia uria ngunengere andu a Murang'a mbembe certified ati nigetha magetha mao makorwo memega. Na ngwenda kwamba kwira Kang'ata atiriri Kang'ata witu ni ukuheana ucuru no ni ukainuka, ni ukuheana mbembe icio raheana no ni ukainuka. Ithue tugathiira haria gitungati gikoiga niguo kana tiguo wimenyerere mwanda witu. Rigathi Gachagua augite no eguthie na mbere na guthikiriria muingi na atongoria aria mari na mwiciririo mwe. Turarutire mwerekera wa mundu na tutakenda ndeto ciake niturarikanire wake amakire tutakenda na ati tuguthondeka ngari itu ya guthiaga nayo. Turacoka turarikanira andu aria makunyanire ruriri karia tukamageria hau ni omuri guku muthuriti William Nderitu akiheo thabari yake ya muthia atongoria aria mekinyitie meranire guthie na mbere o andu na mwena uria maragucia makiuga o no muingi maratetera. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kiamariga guku ni wodi-ini ya Sarama county-ini ya Laikipia. Nie njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi kuma mwena ũcio wa Laikipia wĩra mwega mũraruta hamwe na arĩa angĩ mwambĩkĩte kambĩ kũu reporters aitũ. Njamba ya wĩra mũthuri ũcio gwĩtwo Senator John Kinyua nĩ mũrata witũ na korwo ti wĩra ona ithuĩ tũngĩrarĩ mathiko ma baba wao na rohurũka ũhoro na poleni sana kũrĩ family ya Senator but maũndũ mareyumĩria njamba ya wĩra gĩcini iduona ndaure tatuĩka mathathauri wa mohoro macio one nĩ ndeto icio ciatiga Kenya undu uria amakia na gusummarize mathiko macio kuraririe mundu umwe tu witagwo Kang'ata tu ni araririria kiria turaririria thiku ici ni uraderiva ndamakio muno ni former deputy president o he andu agerete oka kwa Waihura tukathua Waihura ni gitungati no menyere ndaga uge mwimuto ogie wi gitungati ugathurwo kabete he mahitia maria twikaga nigetha guthura wrong leaders. Tariu nie ni ndirokite ya muthenya ungi ndiroiga ati turore delivery ya maundu maria twerirwo tu ucio niguo wina undu wa bata uguo Kang'ata areka no guka gutwira ni mugathura ng'ania. You are very wrong. Kenya haria ri thaici mugikunda reko guo ringi ati miaka 3 turorete githurano-ini kwina campaign full throttle. Kidiki ekuria Ruto aturaga ADP nake Gachagua ni acoka ground andu aria mena hathara iria nene ni ithue no guona andu magayukanio haria ona tura discussaga thimu-ini na mundu ungiturerana ira ni munyaka muno munene muno mathiko mera Laikipia
na nä gå koragwo njamba cia Laikipia ndigåtinda ngäcigweta na itinoimä korwo nä maraumä rire gå tingäathiä å guo kå rathiä nä ngå hoya Ngai må no tondå mä ario ä rario nä ta gä thurano gä kä a next month na tå tigä tie mä aka 3 actually ira githä gå tirarä mä aka 10 ira nä guo kå rarä exactly thikå mä aka 2 na nuthu ira thikå iria ciä mbere wanjia må thä na iria cirathirire ira nä ciganaine koguo thabarä ä yo rä nä yanjia kå inä kä rä ra na bwana ihå tå tirä tå raria å horo wa maendereo å njä re ka ma MP nä marä iguagwo nä andå tå warå wa mathiko macio andå othe me mwena warä gathä nä o marathiä te mathiko andå othe me mwena wa Gindiki mararä kere na ti kabira ici ingä ithuä nä ithuä tuonetwo tarä center stage Gachagua ndangiuma thirikari mĩerie na mĩthiru na ithuĩ nĩ tuonete thirikari yake nĩkĩo tũtamĩthurire acoke atwĩre kũrĩa tũgũthiĩ tũtingĩtĩkĩra niĩ ndĩrahoya Waihũra tuone mbere tondũ maũndũ macio marekĩka ũguo rĩ matiroka wega ona hanini na nĩ megũthũkia bũrũri tondũ wa mbere rĩu kũrĩa kũndũ kũngĩ ũngĩrora ta Kakamega nĩ harĩa andũ mararuta wĩra woka ta Narok andũ acio matiaragia Mombatha gũtiaragio gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩna thĩna mũtheri ta rĩu wĩtĩte mũndũ wa mĩaka 30 itungatirĩ nĩwona nĩwahĩtia itungati ũngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mau kĩroiga atĩrĩrĩ gĩtungati nĩ mũhũranĩri wa bũrũri ũkinyĩtie mĩaka 36 no rĩu nĩwaigua mwanake kĩarĩ kĩrĩkanĩro kana yarĩ gatiba ĩyo kĩrĩkanĩro nĩ testament nĩ ũira nĩguo thithĩte nĩ ũira marĩ na ũira atĩ mũndũ etwo gĩtungati athi kũrũĩra bũrũri andũ aya marehete itungati-rĩ mararũa nau nũ mararũa nake kwĩna mbara bũrũri-inĩ nene mũno nĩ gũkire ekirĩte ũmenye kwanjia rĩrĩa Gen Z moimĩrĩte nĩ Ngai ũtwendete bũrũri ũyũ Waihũra ũmenye Nairobi tũtiokire wiki ĩmwe rĩrĩa twathikaga professor nĩ Ngai ũtwendete atĩ Nairobi ĩno mũndũ nĩ arathi akona nĩ kwega na ũmenye kwĩna ngurubu icio cia kĩama kĩa UDA na ndĩrona tarĩ o kĩrĩkanĩro rĩrĩa Mutha athire kũgĩra maathani agĩkora andũ arĩa nĩ ngai cia mĩhianano marahoya na nĩcio nyingĩ rĩu tondũ rĩu ũngĩaga kwĩ associate na mwena wa Munyoro na ũrĩa ũngĩ ũrerwo gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ta tũreterere gĩcini tondũ niĩ Njenga ndiũkanĩronire ũguo mathiko macio ma ithe wa mũrata witũ John Kĩnyua MC arĩ gĩtungati metho so politically rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ kũngĩgĩa na mathiko ma mũndũ wa mwena wa thirikari rĩ MC agakorwo arĩ wa mwena ũcio tu wa gũkorwo rĩu Njenga rĩu andũ nĩ mekwambĩrĩria rĩu kwĩharagĩrĩria tuoka mathiko no tũtioka tu o mathiko ona ndĩ na mbũto yakwa handĩte gatagatĩ-inĩ rĩu nĩ twerekeire rĩu hau gĩkũyũ ũmũthĩ ũyũ Kĩtu wa Rũgũrũ angiuge gwa thirikari ũmũthĩ ũyũ Fred Kĩnjũri agakorwo gĩtungati agakorwo opposite gũtirĩ nyũmba ingĩraga andũ erĩ makaiguithania aitũra rĩmwe no mwaka tuethe methe opposite rĩu mũndũ ũtarĩ na Gachagua thirikari-inĩ na ta rĩu nĩ ũraigua nĩ marokĩte nĩokĩte Sunday akiuga ena interim report rĩu ahanĩte ta headmaster kũruta mid-term nĩ yarĩ igerio nĩ ciarĩ no oroiga akĩĩra no nĩ kũrĩ andũ angĩ marenda andũ aingĩ marenda thayũ niĩ ndĩrorĩtio ona tiga tũkĩaria marĩ Gachagua nĩ aragia mũno ndiũĩ kana nĩ aragia ũtukũ nĩ ekwenda rĩrĩa athiĩ ngari igĩkĩrwo betũrũ-rĩ agũthwo kaburundi ka bureki akĩnyihanyihia mĩario kũingĩria andũ kambĩini-inĩ 3 years gĩthurano ũĩ president witũ tũmũthurana mĩeri ĩyo Kĩbakĩ agũire na haha Machakos mĩeri ĩyo ĩtigarĩte akiuma thibitarĩ arĩ president Uhuru na Ruto marĩ kampo makĩhũgũra magĩtuĩka president wa mwega ũcio ta wa mũndũ thirikari ĩno ĩgĩikara thĩ ĩthugunda kũmũruta-rĩ what do they expect ati athie acoka wa Munyoro ahandage ndũma atĩrĩrĩ
reke njoke he kĩrĩkanĩro he nyamũ twĩtaga kama Waihũra angĩnjĩka ũru rĩ nake nĩagekwo ũru. Maũndũ marĩa mekire Uhuru gwĩka kambĩini mĩaka 4 nĩmo Ngai aramagarũrire tu no maranegena gũthĩ gũthirĩkie kwanja ODM ndĩkĩrĩ mbere mũno aya no maranegena gũthĩ ũmenye andũ acio mararĩ mathiko marĩa nĩ a UDA na arĩa mararĩ Kereni nĩ a UDA bareraire Limuru gwitũ ya ngayano ya mbeca cia gũthiĩ kuona Gindiki bũrũri rwathira urenda kũnjĩra andũ maraheirwo kĩgĩna no nginya maheo mbeca matingĩthiĩ bure na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ interest. Gachagua ndareka kambĩini agatuĩka DO rĩngĩ areka kambĩini ena interest ya gũtongoria bũrũri tarũgamĩra hau no tũkuona njamba ya wĩra rũgano rũu rwa kũrĩa kĩrĩa rũrarĩ kũrĩa Kereni no tareke ngũrie warora mũndũ ta Sarah Korere arauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkaga mathiko gũthikana no ũhoro mwanjia haha atĩ mũndũ wokĩra araria Gĩkũyũ kĩao mũndũ ũkĩra araria Gĩkũyũ gũkũ ti Nyeri umenye gũkũ ti Nyeri gũkũ arauga kwa nderi gũkũ gũkĩrĩ ũrĩa aragĩtindĩkĩrĩire ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũrĩa tũtanoni wau akĩra andũ kwendeni gũkũ no hakĩrĩ ũrĩa aratindĩkĩrĩire ũhoro ũcio ta njĩra rĩu inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ na upcoming emerging na nĩtũrĩ gwĩtaga mũno ũgoka ũgatũhe ũhoro haha as an emerging leader ndona andũ haha makiuga sharp young man candid and was emulating. It's true Kikuyus aren't only in the mountains. Inyuĩ na inyuĩ mawĩgwi manyu mahana atĩ wa mbere rĩ nĩtũgĩaga na kĩeha mũno twĩta mbeũ njĩthĩ na wa mbere ona tũkĩamba kũrora mathiko macio ma mũthenya wa ira niĩ ndĩrambire kũiguĩra tha family ĩyo tondũ kwĩna andũ mararutĩte mũciari wao matongoretio nĩ seneta mũrata witũ gwĩtwo Kĩnyua na andũ arĩa mamwĩtaga mama na tata mama guka na andũ arĩa a family makuhĩrĩirie na andũ a itũra rĩu marorĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wao no atongoria na ona tũtingĩmeta atongoria no tũmete ateti marathiĩ Laikipia handũ ha gũthiĩ gũcakaya na family marathiĩ gũthimana icoka maramba kũriganĩrwo nĩ family ĩno ĩtete mũndũ wao kũrĩra na family in fact ona andũ aingĩ maraheagwo kanya matiraheanaga rambirambi ciao mũndũ arambaga kũrũgama nĩgetha onanĩtie nĩwe wĩna mbũthĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ onanĩtie nĩwe ũngĩrarama gũkĩra andũ arĩa angĩ ũkĩrora trend ĩno tũrambĩrĩria nĩ trend njũru mũno na mũtugo wa Mũgĩkũyũ ũhoro wa mathiko nĩ kĩndũ kĩahetwo gĩtĩo mũno na nĩ kĩndũ gĩetigĩrĩtwo mũno na no njũrie atongoria kana ateti ũhoro kumanagia na haha gũthiĩ na mbere ũngĩmenya ũgũthiĩ mathiko kũrehe ngahĩha utige family ya andũ aya morirwo nĩ mũndũ wao makĩrĩra mũno ona mage ona kĩiganĩro gĩa gũthika mũndũ wao kana gĩa kũhũrũkia mũndũ wao na gĩtĩo ona nĩ kaba ũngĩaga gũthiĩ mathiko macio tondũ gũtuĩkĩte kamũtugo nĩ mũronire na kũrĩa Bungoma nakuo nĩ kwambia kamũtugo atĩ andũ mathiĩ mathiko ũgakora atĩ mwathiĩ haro he gũkinya handũ rĩu ona andũ magĩthiĩ mathiko magakua thimbu tondũ aramenya nĩ kĩĩ kĩumĩra tondũ rĩu harĩa wahota gũthiĩ mathiko wona itĩ nĩ ciaikio rĩo nĩ mbica nenda-inĩ andũ magũthĩtwo mũtwe mahũrangĩtwo mĩtwe na andũ arĩa marahũthĩka nĩkũ mũteti Agara arĩte andũ makuwe tũhiũ rĩu nona rĩu hakinyĩte andũ arĩa marathiĩ na thimbo mathiko rĩ nona rĩu ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega mbeũ njĩthĩ nĩ marahũthĩka na njĩra njũru mũno na mũteti hĩndĩ ĩrĩa honeka kanya ka wĩra ndakũgĩraga we wĩ mbeũ njĩthĩ we ũratwĩrorera agĩraga mũndũ ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie mũratawe kana mwana wake acio nĩwe mũteti ũcio ateithagia no hĩndĩ ĩrĩa harenda kugĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa harenda gũikio mahiga we nĩwe ũgĩragwo ũkaheo ciringi 200 ũkaheo ciringi 500 tũthiĩ tũkaugĩrĩria mũteti mũna magana macio 5 kana magana macio merĩ waheo rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩoneka kanya ka wĩra mũteti ũcio ndagakũgĩra koguo arakenerera hĩndĩ ĩrĩa we wĩna thĩna take advantage ya kwaga wĩra gwaku kaĩ tũtangĩkira ũguo tũimbe ũnjĩrĩ twĩciria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ rũciũ rwitũ nĩruo rũnene gũkĩra mũteti ũcio kana mũtongoria ũcio ũrakũgĩra agakũhe mbeca nini nĩgetha ũthiĩ ũgathararie thayũ wa mũingĩ kaĩ tũtangĩkinya handũ tũtambe ũnjĩrĩ twĩte kamũcemanio tuge kuma ũmũthĩ nĩ twarega kũhũthĩka nĩ ateti atĩ ongorwo mũteti nĩ arenda tũgaikie mahiga ongorwo mũteti nĩ arenda tũgathararie thayũ akarehe ciana ciake igakorwo nĩcio itongoretie hau atĩ gũgĩikio mahiga tuona ciana cia mũtongoria nĩcio irajikia mahiga mũno na ithuĩ andũ aya angĩ tũkamauma thutha tũgakorwo twĩ thutha wao tondũ ciana ciao nyingĩ cija wa bũrũri ci mawĩra-inĩ mega no we wagĩrwo ũthomete ndũrĩ wĩra ndaramba gũgũcugukira ũhoro wa wĩra ndaramba kũmenya ũhoro wa maendeleo ma itũra rĩaku mahana atĩa
no nä akågä na kuinsight na akåhe magana merĩ marä ona andå arĩa aingĩ mangĩkorwo marahetwo mbeca magathararĩ kana makaugĩrĩrie kana arĩa maheagwo makaugĩrĩrie tondũ tũkoretwo tũkĩona in fact ti case ya mbere nĩ tũkoretwo tũkĩona njugĩrĩrio icio na nĩ mbeũ njĩthĩ marahũthĩka mbeca icio ona kwanyu gũtiĩrĩgĩte kuganĩrio harambĩ anga yarĩ ya gwĩkĩra andũ mahete nĩ hau turarĩ nĩ handũ hetagwo Moi's Bridge nĩ andũ mahe na andũ merĩgĩte kũhĩrĩrwo na nĩ twathire gwĩka harambĩ hau Moi's Bridge no gakora mũteti mũna nĩ aretha anake na mũteti mũna agetha anake nĩgetha mathimane icoka tũkire gũteithia andũ marahereirwo no kwĩna mũteti ahe mbeũ njĩthĩ nĩguo maugĩrĩrie kana meke atĩa etha anake amagũrĩra njohi amahe magana matano nigetha hĩndĩ ĩrĩa mũteti ũyũ atarenda arĩrũgama rĩ amũgĩrĩrie nake ũyũ amenya ũyũ nĩ abangĩte ũguo nake agetha mbũtũ yake igakorwo mbũtũ igĩrĩ igakorwo rĩu mbũtũ igĩrĩ ikang'ethanĩra gwakorwo mbũtũ ĩmwe ciaca-inĩ rĩu kũrarĩ na mbica njũru mũno harĩa Moi's Bridge hau center na aikari akũ tondũ no Agĩkũyũ aitũ in fact ona nĩ ta Agĩkũyũ aitũ tondũ biacara iria yahĩte ona 90% cirarĩ cia andũ aitũ nĩ Agĩkũyũ aitũ na tũgakĩmera pole mũno no nĩ tũracakaya mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ tuona atĩ ateti maratũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa harabatara handũ he gũtihanio handũ he kuonwo ũru no hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ nyamanũru nĩ yoneka gũtirĩ mũteti ũratũgĩra tũthĩnje njenga tareke tũtũmĩre mathiko ma mũthuri ũyũ ithe wa Kĩnyua tondũ mũrata witũ no nake nĩ arũgamaga gĩtĩ mũthuri ũcio nĩ arũgamaga gĩtĩ nĩguo ndĩrĩrio atĩ ona atĩ marũgamaga ngarĩndi mwana kĩũnjũrĩ wakĩrĩ CS he mũndũ waririe nake aranjĩra atĩrĩrĩ na ndiũĩ ka njenga nĩ ũkahana ũguo mũteti-rĩ ndarĩ matha une kĩara ndarĩ matha na ndarĩ ngoro tũrũngũra mĩario ĩraragio-rĩ ndarĩ matha na ndarĩ ngoro tũtarĩu ngĩrora mĩario yothe na tũkwaria tondũ by the way Kĩnyua etagwo Ndĩritũ koguo no njarie ũhoro wa ngarana wakwa then kũbatiĩ arĩa ene mwĩrĩ hihi kũheana instruction kuga atĩrĩrĩ tau nĩ ngũririkana no ũririkane ta mathiko marĩa tũrarĩ namo our brother coaches ũngĩarorire gũtiarĩ siasa kwana andũ ateti agima mũno no mathiko macio magĩthikwo na thayũ kũringana na wendi wa family so rĩu nĩguo ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere mũndũ witũ-rĩ wakorwo ĩyo nĩyo trend then nĩ gũkorwo arĩa nao amũng'ethanĩro nao nĩ marĩkoragwo mena andũ no matũmĩre stage ya hihi maitũguo kana mũrũ wa nyũkwa kana kĩ kweli Agĩkũyũ nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere kana gũcoka na thutha in fact twarora nĩ ta gũcoka tũracoka na thutha na tũgekaga maũndũ maratũma twĩrorerwo ona nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ atĩ muoka mathiko nĩ gũcakaya nĩ muoka kuganĩrĩria in fact nĩ wauga wega mũno kumanagia na haha na tũtirakĩhoya andũ magĩkorwo na mathĩna ta macio kũgĩkorwo atĩ kwĩna ũndũ ũkũhanĩka wa mũthemba ũcio ona kaba family ikaheanaga mwerekera makauga gũkũ gwitũ kana nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ kana nĩ mũthemba ũrĩkũ wakorwo wĩna ũhoro wa ũteti wĩte mũcemanio waku wa ũteti wĩte andũ kĩharo thiũ mahe ũhoro wa ũteti andũ akuganĩrĩria rĩu thiũ marĩhĩre kũu gwa ũteti not igongona rĩa gĩtĩo kana rĩa kumagaria mũndũ atĩ mũthuri ta ũcio wa gĩtĩo ũguo akiumagario aĩtagwo ndagĩtarĩ akiumagario gũgatuĩka atĩ nĩ haro nĩ njuganĩrĩrio atĩ family ĩgatigwo rĩngĩ ona na hathara ona mahinda makora na mahinda makora mũno ona gũkaga andũ arĩa genuine tondũ ũkoraga andũ arĩa genuine megũkĩte kũrehera mbirambĩ ciao nĩ maga kanya nigetha ateti aya matũgĩrio na maheo kanya ga kuga pole kana ga kũrehe pole na ti pole mararehe nĩ gũthima na icoka koguo nĩ kinya rĩega mũno mathiko macio gwĩciria mararĩ nyĩrĩ nĩ kwarĩ na ateti agima mũno na ateti mega tu bũrũri ũyũ na ona tũtiamaiguire kũndũ atĩ ona mohoro-inĩ atĩ kuma na njikanĩrio ya mĩario nĩ kuma na njinũrano nĩ mathiko marĩ na ũgima na family ĩkaigua nĩ yaheka gĩtĩo nĩ yatĩĩka kana nĩaumagaria mũndũ wao na gĩtĩo na njĩra ĩna gĩtĩo koguo from now tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩbatiĩ kuoywo na ĩbatiĩ gũkorwo wĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũkenya wothe na mũndũ wothe ũratwĩrorera atĩ ũndũ wothe woneka kũgĩkorwo igongona o tugaga o gĩathĩ nĩ kĩrĩ mũrugĩrwo kũgĩkorwo gĩathĩ gitũ gĩũkĩte gĩakwĩra mũndũ witũ pole kana kuga gwĩka ũndũ mũna na ngorio na nĩ gũtige gũka andũ a kũhaijaki andũ agũka gwĩtua atĩ moka nĩ ũndũ wa igongona no mena mũbango ũngĩ in fact kambĩini itirĩ irambĩrĩria no rĩu warora andũ manjia gũthima na icoka ũguo atĩ mũndũ nĩ anjia kũrehe timu yake ũguo nĩ anjia kũrehe timu yake tũrĩ ona mĩaka ĩrĩ gwĩciria mũndũ ũgĩtwo mũkĩra yakigia mĩaka ĩrĩ no aria wega no ngwĩre atĩrĩrĩ mũikia wa kura
na uria wathurirwo nĩ ngũkũ na itu nĩ ngũkũ na itumbĩ ongia acio arĩa marongĩte mathiko 3/4 arũmĩrĩria ateti aya marongĩte nĩ ũndũ wa Munyoro kwaje kũngĩtuĩka matigũka andũ arĩa mangĩthi mathiko matingĩiyũranicani andũ aya nĩ mokaga kũrĩhia thirĩ wao nĩ mwathurire mũndũ nĩ agũrire helicopter nĩ athia na nĩ tuona kanya ga kumuona tũkũmuonera mathiko-inĩ marĩkũ na ũmenye Kĩnyuo nake nĩ araiguire gĩthurano gĩa 27 ahana Obama ũrĩa cũĩ akuire agĩthurwo rĩu akamenya haha ndokĩrwo mathiko nĩ wa Munyoro na ma-MP maya mothe stake yake nĩ yambatĩra mathiko matiagĩrĩirwo mbara hau nĩ marahĩtirie no ithuĩ tũtimenyerete mathiko macio ma kuganĩrĩria nĩ twendaga MP arũgama akaria president arũgama akaria tũ nĩ agĩũkaga mathiko no rĩu na kũrĩa kwanyu kũrĩa nĩ mbara ĩrarĩ kuo kinya he hĩndĩ itĩ cia Saturday gwaikanĩirio kũinĩkangire itĩ nyingĩ mũno ningĩ harĩ Muru no tũronire itĩ ikiunĩkanga no mbara yarĩ Muru rĩ nĩ thiaga ũguo ngamĩndauti tondũ gũtiarĩ cuma gũtiarĩ ihiga no itĩ ngakĩũria andũ kana moragagwo na itĩ cia plastic ngona tarĩ andũ ona andũ nĩ marathi makahana no marehe kaũndũ kahana mbara ta rĩu tia gaci ĩrĩa aikirio harĩa Samatarĩ rigĩji rĩrĩa arĩ ho rĩ amĩroragĩra ũguo tarĩ gacui gacui karathiĩ hau nake mũndũ etirwo methu amĩrorage ũguo ĩhana ikara rĩa riko rĩraruta ndogo twakĩũria thirikari ĩno kaĩ yaherire atĩ Samata borithi gũtirĩ tia gaci ĩngĩ no ĩno akĩrigwo atĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩ tũkwenda tũcenjie ũguo mwanake oiga nawe nĩ mũthure tondũ youth nĩwe ĩrahũthĩrwo no ĩkĩhũthagĩrwo positively and negatively to Gen Z rĩgithĩ to youth na nĩ positively na mathi na kũrĩa mathiko-inĩ rĩ makahũthĩrwo no mũndũ mwĩthĩ gĩcini wĩna ũndũ areka rĩ no ahũthĩke mũndũ mwĩthĩ wĩna kaũndũ gake areka na by the way Njenga to nginya atĩ mawĩra ma karata maya rĩngĩ nĩ arathambia ngari handũ nĩ na kaũndũ gake kanini areka handũ ena tũmaũndũ areka tau ndarĩ ha Ngong Road ngũcia nĩ ũtũmagĩra bara ĩyo haha ũguo ndakorire angandũ aingĩ mũno menduikana Rwanda na Burundi nĩ wĩra wao nĩ ũrĩkũ na kwendia njogo na cai na ibũyũ no mathamo marĩa manene rĩu rĩ mwana ta ũcio rĩ no atige kwendia cai na mandathi na njogo akaugĩrĩrie tondũ nĩ heo ciringi 500 iyo nĩyo problem ya andũ aitũ a Mount Kenya tondũ kĩndũ mĩaka 12 estate ya kawere ĩtagwo 4 Towers ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa harĩa Kiambu Road 4-way rĩ yakagwo nĩ China way manager wari kuwetagwo Jackie Kimurathi nĩ ũkũhe andũ twendi akĩnjĩra tiga twendi 40 as long as they are pair food na mũndũ wa moko food na mũndũ Musaina aramarĩha na gĩthi na gĩthimi koguo no mwaka ũkorwo na mũndũ waku wa gũkũrogera na ũkũrehera mahiga ngĩgĩthiĩ gwitũ o haha Limuru gĩthiĩ Ngeca harĩa Ngeca ngĩtangatha makiona ngai 10 o food na mũndũ wa moko mũndũ wa wĩra ngĩmera moke harĩa kũia stage no ndaigĩte pick up moke mahaice rĩu tũ ndarĩ na tũcugurire maikarĩa pick up ĩkĩohwo nĩ kanjũ gũtirĩ aririo matiahũrĩire thimũ ngĩũka ngĩkora ngĩria twathi kũrĩa Kiambu rĩ ngĩkora nĩ twetereirwo makĩrwo harĩa he nyũmba ya gũkoma no mwaka mwothe gĩkondoro na mĩrengeti na he mũndũ wa mbarĩ ya Gatavaki tũmũgũnda ũcio warĩ wa mbarĩ ya Gatavaki ũrĩa mũheaga irio mũkarĩa every Saturday mũkarĩa mũkĩrĩhwo rĩ tũmũrarĩhwo rĩ hau rĩ mũgeka atĩa mũkarengwo rĩu ngĩra mũndũ ũrĩa twarĩ nake wĩke ũguo we nĩwe mũnene wa andũ aya ngũmũgũrĩra ikondoro cigana mumanya mũrĩkomaga ũguo kana ũguo ũcio nĩ thĩna wa no wĩra rĩ ũyũ na ngĩmũne mbeca na ngĩcoka Nairobi rĩu weekend ĩyo ndathiĩ rĩ ngĩona anake ũcio gĩcagi kũu kambĩ tũcina keni ngĩmũria kaĩ gwathire atĩa ithuĩ tũtikwenda wĩra wa wana wa Musaina
no thutha wa mĩaka 5 nĩ ndathire mbucĩrĩ-inĩ hau kambi manake umageitha Njoki nderwo thimirwo kire igĩrĩ haha ũtwarĩre mũkũrũ ngĩmũria we ũrathimĩra nyama we kijani wandwarire Kiambu twĩna mũndũ wakwa wa moko niona nĩguo kandiraka gwakwa ndiĩ ndoima kũndũ kũrĩkũ ona nĩ twairwo zaidi ĩngĩ Nairobi matigarire andũ aya erĩ Fudi na mũndũ wakwa wa moko Fudi na mũndũ wake wa moko angĩ nĩ macokire gĩcagi tũrũ mode we hao nĩ ngari yahĩtũka na kwĩrorera meku matuka-inĩ na kesi ĩyo ĩratuĩka worsened rĩrĩa arutwo anjirie kambĩni mĩaka 4 atĩ andũ acio nĩ atĩ one time na rĩgathĩ nĩ yakiugire gũtirĩ barabara ĩtagwetagwo na gũtirĩ gĩthĩi gĩtagwetagwo na kanitha andũ acio nĩ moĩ in a week nĩ okagĩra Ngeca agokĩra Wangigĩ agathiĩ ũguo andũ acio nĩ makoragwo rũcinĩ makerwo atĩrĩrĩ nĩ merĩ mwaimĩra na merĩ twarĩkia no makũrĩkia gũtirĩ mũndũ mekuo no magakorwo na mwĩhoko wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mĩaka ĩyo na hathara ĩrĩa itũra ritũ rĩronire rĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa gũka kwĩrwo nĩ mũkaheo mbeca cia Hustler Fund nĩ tũkoya billion 50 I remember one day Gachagua oigĩte atĩ makoya mbeca cia Safaricom magaĩre andũ moe mbeca cia cooperative magaĩre andũ nĩguo oigĩte rĩu andũ acio nĩ mahenirio mũkoigua ndĩretha gakari kahana ona nĩkĩ tondũ Ruto nĩ arathurwo na ningĩ ũguo Ruto athurwo rĩ ngĩgĩthiĩ gĩcagi makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tweririre tũnengere ngirici ngĩmera he thimũ ĩrahũrĩrwo Cibu akahũrĩra Ruto akaneana mbe makĩona tarĩ itherũ na nĩ makorire Cibu akĩmera we tathiĩ rutera gĩcini ndikwenda ithako rĩu tondũ andũ acio nĩ mathũkirie mũtwe ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga na mona mbeca icio rĩ mathiaga kũnyua njohi koguo gũthurwo gwa thirikari ĩno twĩnayo rĩ is a total mess nĩ hathara nene mũno na nĩ oronire matunda mayo ira kwa Mheshimiwa Kinyua tu andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ andũ aya moka tũrathurire MP haha atarĩ ngari rĩu oka na kĩbĩrĩrĩki na Prado mbeca icio nĩ egũtũgaĩra rĩu andũ nĩ matigire kũruta wĩra itakwaya guo marendia mbembe gwitũ nĩ tuonire thĩna tu andũ acio matingĩtĩkĩra kũruta wĩra na thirikari ndigwĩciria no ĩhotane nayo harĩa makinyanirie nĩ ũhoro mũru mũno ndĩrenda tũikĩrie no woni wĩ njacĩ kũringana na karũgano kau gatũhe woni wĩ njacĩ majipi haha rĩ inyuĩ mwe kũrĩa mũgayũkano itiguo gũtirĩ mwanake mũgĩkũyũ wĩ kũu ũngĩ afford gũtinda kambĩ onongorwo nĩ kũrĩ ndiũĩ tondũ arĩrĩ mũndũ ũcio bũrũri wa ũgeni na nĩoĩ mũthenya ũmwe nĩ akenda kuma bũrũri ũcio wa ũgeni no rĩu wega ciĩrĩ mũndũ ũyũ ararĩa kwa nyina aikarĩte hau nĩ marĩrĩa nĩ arĩtu agĩterere hau woni wĩ njacĩ no he kaũndũ ndĩrenda tũgĩcokereria tũranie ona ũtanarĩkia hau andũ acio mũthenya mathaa ma thaa 10 rĩ makoragwo marĩ aigũ anyuire Chang'aa mũrĩmo ũrĩa agĩcoka rĩ nĩ Chang'aa nĩ style Chang'aa igananagia indo ciothe maitho-inĩ akora karũĩ haha rĩ akona gakeha kĩo rĩu aingĩ a Chang'aa makorwo marĩ aigũ nĩgũcibĩka njũĩ magĩcoka ndĩrenda tũikĩrie no njamba ya wĩra ũnjĩtĩkĩrie nĩ ngwenda tũcunge na tũkere ciugo iraririo nĩ gavana wa Kwanyu ona cibatie mũno ciugo icio nĩ iratũma ndĩũrie atĩrĩrĩ na ũnjĩre athuri mũnjĩre atĩrĩrĩ tũtigũcoka nyingĩ o harĩa kĩbĩrĩtĩka kĩrĩa kĩa UDA no kĩo nĩkĩo itarenda ũhoro wa Munyoro no kĩo tũracoka ndũgathũre mũthuri ũcio ndauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ aratwĩrorerwo nake wa Munyoro rĩ tũtigacoke harĩa harĩrĩ no igua uga atĩa atĩ era Kang'ata we Kang'ata heana ũcũrũ mũno no umenye no ũkagoa heana mbembe icio ũratwengaganĩra gũkũ certified seeds no umenye no ũgakora andũ ĩka maendeleo macio mothe no ngĩthiĩ kũrĩa ũrorega maũndũ marĩa Kang'ata mbere mũno ĩka maũndũ macio mothe no amwĩra atĩrĩrĩ in short andũ a Mũrang'a
matiga guthura makoya uria ukarumirira gitungati na nĩ wenjega tutanaikĩria gavana wakwa no ahitie muno maybe nĩ abatie gucera Murang'a because na demo address I was disappointed ni mwene Kang'ata nĩ murata wakwa Kang'ata nĩ mundu njeragira Kang'ata nĩ mundu njui anake aria andikite wira uhoro wĩgiĩ geofencing ni uhoro wĩgiĩ maundu ma mataito uhoro wĩgiĩ revenue kũu gũtirĩ andũ a kũrũra na magoti maerũ ũngĩrora Kang'ata rĩ oete wĩthĩ muthomu na njĩra nene mũno tarĩu anake amwe njũĩ marĩ Jomo Kenyatta University akamahe wĩra akamera atĩrĩ ndĩrenda software inyuothe mwĩ haha ndĩrenda software ya ũngania wa igoti njengana kĩacio makarumia wĩra agacoka akamahe mawĩra no ũririkane rĩrĩa twanagorora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũngania wa igoti ni hakwa njengari na ũyũ nĩ ta woniona wakwa nĩ ta kuga atĩrĩrĩ koguo andũ marendwo njenga matikarute wĩra ndũ nĩguo tũranie kĩũria kĩu tũgĩcoka koguo rĩ andũ matikarute tondũ korwo ari ũhoro wĩgiĩ wa matangiri no korwo ndingĩaria ũhoro no niĩ twĩnawe Kang'ata nĩ mũrata witũ nĩ tũmenyaga maũndũ marĩa areka tiga macio mocorũ ũhoro wĩgiĩ integration ya systems ũhoro wĩgiĩ tarora even advisory chairman witũ wa Royal Media Service nĩ athurĩtwo as an advisor no ũcoke ũhũthie mũndũ ũcio kweli ta ndoragia Kang'ata atĩrĩrĩ how come waiguithirie Dr. S.K. Macharia akĩnjĩra gĩtĩĩo ngĩmũiguithia ngĩmũria ũkĩiguithia kahara ĩndũ mũnga rĩu rĩ kweli Kang'ata nĩ mũndũ wa ũkĩhũrwo nĩ tũgũka tũranie na baba itũ agĩ siasa muthuri twendete muno wetagwo Maina wa Kamanda na anjire horera uguo nĩguo siasa ikoragwo ihana to nĩ araiguire ona niĩ ngoro yakwa harĩa ĩrakinya no tũgicoka tũranie atĩrĩrĩ tutikagĩe na mũtitimũrano wa mbwe ũkũrehe andũ matoĩ wĩra na andũ matekũhota kũdeliver kũrĩ andũ ao nĩ mũgũtũhe icio twacokereria tabarĩra ya Kĩbũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV maya maũndũ ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa Kĩbũrĩ University katũikĩria nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ SMS yanyu ndĩrarora haha akauga ta mũikari wa Keno njamba yawe ĩrathikĩrĩria na ta mũikari wa Keno gũrĩa Murang'a ĩra mũndũ ũkageria kũvinga Kang'ata 2027 nĩ ngumu agakorwo agĩetha tigiti ucio ũngĩ akauga halo Njenga sisi tunataka maendeleo haya mengine akauga ni upuzi mtupu akauga siasa ici itirateithia mũndũ ona hanini ucio ũngĩ nake akauga Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua should unite for the sake of the mountain ucio ũngĩ nake akauga Governor Kahiga nierwo aunerekanwo ithigi ndagaitia kĩonoria athukirie mundu gwitwo wa Munyoro na nĩ nyingĩ mũno ucio ũngĩ akauga the quality of a leader is determined by the way you handle your enemies na kĩo ũcio ũngĩ akauga turenda atongoria mekũhota gũtongoria gĩkũyũ-inĩ akauga for example aretwo Sam Kinyua natwĩrora kuma Githurai 44 akauga for example look at the quality ya andũ arĩa moyagwo ODM those are people with quality and they know magiokira gutetera mutongoria wao maramutetera na mwena ũrĩkũ where else on our side in the Kikuyu place akauga we never give people who are able to work and who are able to deliver a chance to do so akauga tuheaga arĩa mekurumana na arĩa mekũhota kwanĩrĩra gũkĩra arĩa angĩ Chabaira thank you Majipia tukurutia hau hakwa mwene rĩ na twauga rĩu tuthukie rĩrĩ andũ njenga matige kwĩhitha atĩ kwa wa Munyoro kana gwa thirikari tumeherie rĩrĩ bathi ĩyo
hari uhoti wa mundu itondo gwatuikate ugutuika wiki guta no gutire wira uraruta no ndo haruhu tu uhoro wingi quality njeka tondu wacenjania noyo ri quality ya uhoti wa wira wa konta MCA ri tiga tu political affiliation ri ate anyway mierio ya governor ndimutaga governor wa mami governor wa maitu kuria Nyerere muruti mwarimu wa Kahigari abethe nega kwa digiri muthenya ungi ndonire andu haina iruga riake tamethukie ta mundu mwethi na hamwe na kuria umete kuria mwana wa Rift Valley. In fact kwikoro kwi miario ibatie gukumithio ikumithio na njira ciothe ingihota gukumithio na nĩ gĩconoko kĩnene mũno mũtongoria wa gĩkĩro kĩa gavana akirugama kĩng'ang'a-inĩ akera mũtongoria ũrĩa ũngĩ atĩ ona waruta wĩra waga gũbuata mũndũ mũna andũ matigagũthura tũreuria atĩrĩrĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkinyĩte haha kaĩ twakinyire haha atĩ rĩu ũhoro wa kũrutĩrwo wĩra tũtiraũtambũra kana tũtirona ta wĩ wa bata mundu gwitwo gavana Kahiga ne njui hihi no akorwo hiya ni ndiraigwa mihuhu uguo to no ngerio nganga ngaigwa ni ndagite gya senate na ngarigwa andu anyiriri magathura mundu no ndwa gufuata wa munyoro na no tuwira uria marutire ati mundu no athiri woe muringiti akome eigirire bora okira akera andu ni ndina wa munyoro bururi uyu ri kwina kundu kuingi muno gutari na mabarabara akenya kwina aingi muno matakinyiro ni thitima ungithie kura Nyeri tigwithira na kuigithananite ati riu turari handu hetagwo hatuka haria charity na miene gukuigura barabara iyo na ndarwa kuu warwa na tete andu ni kuiganira maiganire ni makenete ati mundu gwitwo Kahiga ni arikitie kugomania wira ku na mundu gwitwo Kang'ata ona itoyi horo wa Murang'a wega kuringana na uria ngoretwo ngirumirira Kang'ata ni mundu in fact no tumurigita the best governor uria ukoretwo akiruta wira tumuonete kuma akiuma Kanjura agatuika mubunge wa Kiharu agatuika senator wa Murang'a thaisi agatuika governor ucio ni mutongoria ni umwe wa atongoria ria turorete iguru ta mbeũ njithi ati athurirwe mu mbeũ njithi nokite wega akinyangite makinya mega uguo no mundu gwitwo Kahiga ngwiciria agikunukire uguo ngwiciria akire deputy governor agikunuka uguo ngwiciria no kumenya history ya horo wa utongoria wega tondu mutongoria ngirugama augi ati tutehanirio horo wa delivery ati ndikarute wira fata afuate mundu in fact na hau niho Mount Kenya bodi kwi itereria muriha tondu gukinyaga hindi ya githurano tutiririkanaga tutirarwa performance kana wira ura mundu arutite kana manifesto ura mundu kanayo turoraga no uraina rwimbo no uramukiria rwimbo rura rurakuyo no wikiruhuho-ini no githutukanio-ini gia kiama ne kiruhuho kia kiama ona andu igua mundu emugunda akiuria andu makiuma guthura andu marauga no andu marauga ni ng'ania magathi magathura mundu ucio ona ndingi nduri wamuona nduri waigua kiaria ndui manifesto yake no tondu no igua andu makiuga ni ng'ania urathurwo ugathiora uguo na kihuhukanio ati riu thaici kurorio atiriri no wa munyoro andu marathi makahurwo bica wa munyoro wathi warugama uguo haria wahurwo bica riu we no uraria urakora riu ginya mikora riu ni ambia riu guthi kura andu aria mena macira andu aria mena maneka maundu moru muno bora no wahurwo bica kura wa munyoro riu we no uraria urakora mutongoria hihi ogoro CDF ringi okoro ni bia cia CDF ni ciagite gukinya gwake tubarabara atiri gabarabara angionania uhoro wa irathi gutire kirathi angionania akite ona kimwe constituency yake no tondu ni athie wa munyoro na uga ni arafuata mundu wa munyoro mundu ringi ona utari waria bunge mundu utari warehe birwo na imwe bunge no tondu ni afuata wa munyoro agatuika ni athera taira tutingithie guo na mbere na bururi uhana uguo no nginya tucoke thutha ruturia atiriri riu we woka no nginya tugaguthurima tukamba gukorora tirira kumenya wa munyoro kana wi wanako kana wi gitungati kana wi ki twambe tuthikiriria atiriri ni atia ni mibango iri kwaharire ati ni ha urenda guturuta woka gutuhoya kura tukamba tugakwira ati taigira manifesto yaku haha tatuira ni mibango iri kwina o miaka 5 kandarathi no tukuya miaka 5 guthi gutwaririria kuria bunge tatuire ni ati urenda gutwikira tatuire urenda guturuta from point A to point B kana urenda tukuhurire ruhini ndu tondu hau niho turahetia tugacoka gwakuraramika ati ndu wa atongoria twathura mundu na muhenuko ndu wa kiama ndu wa ati ndu guku nikuo hivi ino niwe rathie tugacoka miaka iri yathira kana mwaka umwe wathira weta wanjikwe waikirie kura uracoka thutha ukajia kunegena no ni mahitia maku tondu we ni utekire interrogation we ni utorithie mundu uyu ciuria kwenda kumenya mundu uyu ndamuhe giti gikiri ageka atia koguo in fact hari hakinyite ru tutikurora mundu na muhenuko tutikurora mundu na kiama kiriku ni kiriku kana kio tutikurora kana no wathi kwa munyoro kana utanathi kwa munyoro tukurora no urutite wira ona bungera mekuo by the way turarora ru thaici no turutire wira
ogo nto farafara no twakire ogo ni irathi ogo ni horo wa githomo ogo ni horo wa ogima wa mwiri turarora no wina bata na maundu maria marahutia muingi wa kawaida na njoo njega ni gutweteria miario na weraririo kuria kwa deputy president ni tuko twira kwa miario no tareke tutanoka kuri we gicinire ona nyu twiragwo onake ni baba worotaga korota ucio okay ucio nigutwira ODM nigutwira gwo mwekaga no tucoke kuri inywe ungura Rift Valley kuria president yimite na kuria munini wake arakoretwo imite ri tatuthukirie atongoria kurite yawe hana ate no tuke very objective adora mathure Rift Valley na URP na no na UDA ri itondo UDA dominantly yake ri ku na guku gikoyo-ini adora mathurirwo ri tamaigirira atiri in fact no njuge hena ngurani nene muno tondu inegene in fact ithu turarigwa Mount Kenya na tukarigwa andu Mount agikuwa Mount Kenya kana andu aguku Mount Kenya kari matari na bata na kurutirwo mawira ugithi kura ruguru ti ate ni gukigomanitio muno ati mawira ni atongoretwo ni makigomanetie maundu muno oi no ugitwa kurora delivery ugicompare na delivery ya guku ni tiganite muno netiganite kura wira ni dronire president yokite wasunukishu gushiria na guku aya na bilioni 5 yes akanyumba ni irako nyumba ni irako cia affordable housing handu he gutozi wa hada taru nyumba ni kurika irarika handu hetagwo pioneer hana fania nyumba ni kurika irarika cia affordable wenda wira ni urarutwo kwanyu ni kurigana no age guithirania Rift Valley yothe no kuri uri wira ni urarutwo wira ni urarutwo ngirigithania na gukukirima kuria wira ni urarutwo makire tondu kuria ringi inegene tinene muno kugo wira ni urarutwo no go ndurutitwo ukahinyio wira tha ici no njuge ni urarutwo kuria ruguru okay atire gicini ndiraigua guku gikuyu-ini kurerwo atire gwethwo kia mata ODM ODM tungimeteera nake ODM tungitia nayo niri kamubango ga kurumirira mithurano-ini ya thini internal democracy thini wa kiama kia ODM ona tuika no kiri mwene umuthi baba ngirara URP ni kuingikoma kiama ni kiri mwene ODM ni itinga ni Raila Odinga pio igana kwa igana na gutiri mundu ungimeingirira ni moi kiriendaga na nikio ikoretwo i hau ithuĩ twendaga kiama gĩa gũtũringia ũtukũ ũcio tariu majibia moima na gũkũ na Ruto maiyũrĩte mbathi mongeire Mount Kenya weingĩra wendo kũingĩra weingĩra mbathi yo ndĩarĩ itũ na gacagua kamũbango kau karĩ na Ruto rĩ nĩ kwacokereire Ruto atũrire mĩaka 4 agĩta andũ kũrĩa Karen nake aranjirie kamũbango ka wa Munyoro ati gwitaga andu magathie kuu ni ta kuga atiriri ngui hura gwekionagio mai mayo haha ni scenario ingiheana tondu maundu maria Gacagu areka ni mekitwo ni Ruto na andu acio mena guku gicagi witu njenga onawe twahota guti uguo ukorwo na calling ni calling ndiri cost ndukanathi na mbeca ndukanathi uria ndaheanaga mbeca no ngirara hau ko kwa Raila Kang'ata ona muthe uigwe mbeca nguruthi no ahote kwe no ni atwaragirwo kwa muthamaki ni guthiagwo na ciondo nawe iguai ni uri mugithi kwa muthamaki mutekuire kanyamu ni egugithia kwa moko matheri ona gwa Kenyatta guthagithiagwo moko matheri no gwathiagwo na mburi turenda kuga atiriri thirikari ino igukuri ni oire kaundu kandu acio kumahuthira undu acio agwitu mahuthirirwo makihuthirwo aku nigetha andu acio maingire wira-ini mari mahetaru he mahitia nyumba icio murero cia bilioni 5 ri no ngaira kuona guku rungu tondu minister wa nyumba ri etagwo Alice areiru ayane projection ya nyumba iria ndiku aroiga projection ya nyumba 150 irikite ngiri no mothe niguo twahingia nuthu yake ya tamu ya Ruto koguo ri nyumba ciao no riri gicini njenga ougithaga miario iyo ya Kiambu ri ukimete Kiambu ri the major development project thĩinĩ wa Kiambu ri ndina cio ha roads kuikiria onake guikiria na thimu roads and transport health water and sanitation and irrigation githomo education and affordable housing
and urban development atiriri we wicini nyambe nguria to no kuru hihi ndwirigite kuinuka ndui gitaru kwina affordable housing irambiriria ngiri imwe na igana renya the key word kwambiriria koguo ti ciaho era what excavation works ongoing icio ti njake icio ti nyumba iyo ni site haya no nyumba ndikiambagiriria haya ikirwa atiriri affordable housing Kikuyu Kabete ongoing ku no atiriri no ndi kuwi no ikuria kwari gweko research ya miti Kemri na Kefri ku maroire 4000 acres eka ngirinya kundu kureko research ya miti kundu kureko research ya miti nicio iru nicio marenda gwaka nyumba na Gikuyu gutire bundu raraganja kija gutire cukura ujire nyumba icio irakirwo Kirigiti stadium ri 600 million used 75% complete na nyumba niona ndira ukararia nie ngigira nyumba iria ndiku ndwe uri wake abuti tikukararia gukora rugatiriri woya projection na niyo gutaraga ati nyumba iria ruto a projectite gwaka thiini wa miaka 5 ri ni nyumba ngiri magana maigana matano arikitie ngiri in 1.5 years in 2.5 years riu ri weka projection ya miaka 2 na nuthu mo muthi ekurikia ngiri gitaru ri kutono kwanyu gitaru Njenga interchange kucia maundu ma tukwariria gucia marakiaragio kuria ira gitaru interchange igutumira 1.4 billion 20% complete iyo ne World Bank iyo na kutoka gutire handu ona thirikari igicere barabara ya njire kwa hindi ya Uhuru James Gishoro Road Lironi kia ira Thika Magumu Road ongoing ni umioy iyo na ni recovery ni ndegu icio ciothe uratara ni cia Uhuru Ruiru Githunguri Road ciothe icio iyo ni arugamire tu ni aimirwo mbeca so riu kiuria kiria Njenga tubatie kurania ni atiriri waihura weka uguo tabotige reke twambe tumone marari andu ngiri ithatu ngwira waihura atiriri waihura wataranguo irio thimeirwo gwa fundi nenge ngora na no thutie mwende so ezini examples yangu atiri muthenya wa ira ri mundu gwitwo deputy president arari na delegation nene muno ya kuma kuria gwitu Kiambu ndinona governor itu kundu kuu ona ndari ya tareke tuone uria kurathire muthenya wa ira Wafisini ya munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki mwena wa Karen Nairobi nikuo gikundi kia aikari a Kiambu hamwe na mathiko-ini ma William Nderitu Ngatia uria ni ithe wa seneta wa Laikipia John Kinyua nikuo kihiri kia atongoria hamwe na muingi mekinyitie mwena wa Kiamariga wodi-ini ya Salama thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro kumuhe gitio kia muthia uria wari munini wa President Rigathi Gachagua atongoretie kihiri kia ateti kuria akumithite mibango ya kwamuka gicigo kia Mount Kenya na mithingi ya kiuteti. Ninataka tu kuwashukuru na ninawashukuru kutoka pangu rohoni. Wafisini ya munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki mwena wa Karen Nairobi nikuo gikundi kia aikari a Kiambu hamwe na atongoria ao mekugomanite kuheana mendekithia ma tabarira iria mangienda thirikari ikinyanirie. Haha uteti ukiyumiria Kindiki akiuga we na mutongoria wa bururi William Ruto madiretigira gugaikio nja thiini wa githurano giukite amukiria mararongoreria ni gukinyaniria ciiraniro ciao. So there is a difference between politics and leadership. There is a difference between transformation and populism. President Ruto has said many times, if the transformation of Kenya will cost his popularity, so be it. So be it. As his principal assistant, I also want to make the same statement, that if assisting the president to deliver on the transformative programs I have told you to make Kenya better, if in the process we become unpopular, both of us, so be it. We are just 2.5 years into the administration. We have another 2.5 years. So
Uwezi letewa mtihani wa form 4 ukiwa form 2. Riu Kindiki akioneka gukunja shati na kwerekeria miguu yake kuri Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka aria maroneka ta maratuma ndugu ya kiuteti. Niwaambie we've just started. Those who are panicking have not seen anything. Hii ni mambo kidogo, hatujaanza kazi. Tumegurumisha tu gari na kupiga resi. Alafu watu wanatetemeka. Sijui watu wengi wameitwa. Hao ni si wengi. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. And nobody owns the people. Watu ni wanani? Adoni agai. Leo kana tewo. Lakini hao wengine sijui nani, ule mtu ya Wiper si alikuwa vice president. Mwaka ngapi? With a very good president. That friend of ours did nothing for Central, for Nyanza, for si wacha ni name zile zingine ndio tutamalizia Seikuru. Mucemanio-ini uyu Kindiki akiranira kurunga urimi na thuguri ya macani, kahua na iria kaunti-ini ino ya Kiambu. 2023 the production, the value of our dairy exports in this region was $4.9 billion. I mean shillings, sorry. 4.9 billion shillings. It rose in the period 2023-24 from 4.9 to 7 billion shillings. I can go on and on and on and on. And therefore we are making interventions to make dairy more profitable, to make tea farming more profitable, coffee farming more profitable. Amwe atongoria aria mekinyitie Karen ni mutongoria wa aingi Kimani wa Icung'wa, mubunge wa Thika Town ari Sing'ang'a gatagati-ini kangi. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Moses Ngige. Ũguo nĩguo kũrahanaga njamba ya wĩra. Andũ ũmwe erĩ atatũ kũrerĩkana mararĩ andũ magũcũnĩria andũ 3,000 magĩthiĩ gũkĩaria na mũtongoria ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩwe mũnini wa president. Ti ũru, ũguo nĩguo actually kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana. No nginya mũgathi mũikarania na atongoria anyu na mũkaranĩria na mũkamwĩra haha tũtirĩ tũreka, haha hatirĩ harakinya, na haha nĩ tũkwenda tũkinyĩrio gwĩkinya kaida kana. Haindĩ ritũ niĩ ndio mũikari wa Kanyoni, neo barabara ya magumu marauga nĩ ndĩku tima, kauga yakinyire handũ hetagwo Varigitu na gũkũ rũgongo nĩ rũkũngũ rũtheri, magĩthi maikiuga maũndũ marĩa matekĩkĩte. Njamba wĩra atire gĩcini tondũ tũgũcoka deputy president yuga atĩrĩrĩ matigaria mĩaka 2 na nuthu ũtoguo wa gweta tũtanathiĩ gĩthurano. Ĩno gũgũthomagĩra nĩ status report ya project iria ciambĩrĩirie kana iria cibatiĩ gwakwo thĩinĩ wa Kiambu na iramĩnja rĩrĩ njenga infrastructure, no government investments in infrastructure, health, water, education and housing. Kurai na atongoria wa kũrodira hĩtia mũkorwo na mbunge 12 ndiguo no erĩ matararĩ kuo Gathoni wa Mũcomba, George Kaumbũri wa kũrĩa Juja na Kĩragu ngũciria nĩarahoete na kũra tuĩka atĩrĩrĩ njenga ndiũka gĩcini no igũrũ ũhoro ũyũ o mũtongoria rĩ acio mararĩ kuo nĩguo eheretie acio atatũ. Mũndũ areragwo aheane project 3 either kana ongoing kana ciagĩrĩire ũcineane. Rĩu kiuria nĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa gĩcini andũ aya mathurĩirwo, tondũ ũrakora kwĩna andũ maraitwo njenga nĩ nyama ĩrĩ gĩtarũrũ no wĩne wĩ mũthure thaa ici ĩtiguo kwĩna nĩwetirie wĩra. Andũ aya matibatiĩ othe maturanĩrwo hamwe merwo atĩrĩrĩ tũtigithiei gĩthurano nĩ mweri 10 mweri wa 8 2027 rutai wĩra ũrĩa mwahoire. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo. Nĩ matiaingĩrĩte na njĩra njega tondũ matiathurĩtwo na cera, ti matiathiĩte gwĩka ũndũ, nĩ mbathi aya yokire kuoya leaders
na nikio moire ni bodi kinya mundu uretwo wa Kabuku Suba na Ndebi wa Maduramu nio maingirire mbathi iyo tuona ndiari itu iri ya ODM ngingira mura tare maratathi bangu no thure kuria wathomeire no muthi digiri ndi henanagio mundu arigio atiriri mwathomaga nau tiga utindo ngiuga ari Nairobi University mwathomaga nau niwe gukiuga njega no ihura na mai korwo ni aho ti horo wa gukorwo na digiri tu nyingi ndi no ukitonya na website ri ni kwiruta ugatonya tu ubatara kugweta university roiga riu ndi haha ti website ni njuge twathomaga nau ithuĩ ta rĩu maũndũ marĩa Ruto eranĩire ndarĩ atiga yana cama cumbĩ ĩtũraga ĩcamĩte cumbĩ maũndũ marĩa eranĩire ngari igũrũ nĩ maracokerirwo ira na ithuĩ kinya tũihĩrĩ nĩ tũragwo barĩa yakagwo haha rĩ yakirwo Westland kwanja Ngecha Road ĩrĩa gũthi Mwĩmuto barĩa ndĩarĩ yakwaya no na inyuĩ gĩcinire itinyo kuratuka inyo muraria heheto udie mwirire thina wa thirikari mutiraheirwo itine na muno one kia finance ngukati budget one he handu haramakia energy he mandu maramakia muno udie muhetu itinya na ikagia ngumo ukira iria tuna cio mauti Kenya kenda 20 ithu na ithe nyingi no turoiga nyani gundure ni mena ithe nyingi gukira Mugikuyu mundu uria wagirirwo kwirahira thirikari ya Ruto oige ndikuo thinie ni Mugikuyu tondu ena third no wa munyoro ureherire kuratuika andu othe ni meherire we no ma minister tunao ma PS tunamo tuna nene parastato tuna bazoda kinyaria marari ta Dr. Karanja githira thire Brazil na no Mugikuyu ni aroro utareira atena mbembe mwe na maiyuritie ingi muko nitungo itikuonania ona kungigathondekwo thanju ona nyu mutiko kate gutuhe ng'ano murari thiini wa horo uyu broad based government ithuĩ nĩ tũĩ kuma nĩ tũĩ mutikire andu matakiriaga atiriri mutonye mucoke muume ni wa mbere ri jokia broad based yo ni bread based doesn't matter gutiri mundu utendaga kuria thirikari ino ni itu muratonyire kuria thirikari ino ni itu na riu ihuro ungiona ni wakurire ri utari wari akanyamari mundu ni acokagiria nga mwagitura muthura araira akagwa mutirare karume kanyama ga thirikari na ni ngumira aroimira ena miaka ite ona maganitio ni andu abunge igana ni uyu guo aguthi kuria kuria githurano twi nao we twatigana uthiite ni ona ithanduku ni bangite akirikia magiakwa uranjuria gathi guku ni yakinya ndiguthi gicagi gwitu atia majipia ko ndiguo gwitu utana ya majipia ri tuikiria hanini majipia ndeke mwe tu niguo tutiga gutirenge na chini da atu thirikari nikatho nyingi muno ni guthira mbere na guikarania na ithuĩ ndora kuria kundu gwitagwo YouTube andu na kuria maritie muno matongoretio ni kanda witaga Zablon asanti sana nigugeria guthoma Zablon njuguna akoragwo atetete muno kuria YouTube katho nyingi muno tuikirie tucoke kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi na njabaira ngetikania nayo ni tugucaria riu ona andu othe maratutumira SMS yao na aria angi me kuria YouTube tukumucaria mugoka tukaunanira njongwa mugaikara na ithuĩ tukorania inyuĩ mukirora ni ati uguo murenda ni maundu mariku macio murenda tondu ndona mundu akiuga Joseph Kamau akauga, but again, the quality of our leaders, especially in Central Kenya, is something that must take responsibility, that we must take responsibility when voting. Na hau neho nie ngoretwo de. Ni turoya responsibility, ni turarora mundu wina wigiririki. Ni turarora mundu goka kumwaririria na kumutetera bunge. Ni turarora mundu kahota kuringaringa mirango ĩrĩa ĩringaringagwo karia angĩ maringaringa mirango ĩrĩkũ ucio MP wanyu atahota kuringaringa ati amurehere vara amurehere maendeleo wira maya maheanagwo guku Njabaira ndikanoe ati omubunge
nä arä gä thimi kä andå arä a koragwo ahetwo a kå ingä ra borithi jeci arutani tau tå raä na å mwe aranjä ra we aena maratathi 30 wakwanyu arandä kä arutani 30 atä rä manjä pia atä agä cinio nao matige gå tå githia haha thirikari ä no ä gä tarä rwo mä tä methä-inä na hehetwo tu gå kerwo atä rä rä timu ya the second deputy president marä njatu njenga kä ndå mä eri 3 then nä tå batiä nao kå ma account when he was the office mä aka ä yo ä rä nayo rä matwä re atä rä rä tondå nä gutäguo kä ndiki araugaga ira auga atä rä rä nä nani kuma haha rä tå thimä rwo na harä a mbere hae na må ndå å ngä wä rwo no nginya andå merane ma å cio wakorwo wä må mbunge rä atä wandä kirwo mä aka ä no 5 tiga gå twä ra kå rä a tå gathiä wakorwo wä gavana ruta wä ra tiga gå twä ra å rä mä aka ä no 5 tondå nä weririe wä ra rä å rute tha ici no hambere no nyambe ndute kiama kia ODM mahitia muno gitongoretio ni mutongoria wao gwitwo Raila Odinga ni kuhe andu aria ana wira makariganirwo ni gicini na gicini akoretwo kiama-ini kia ODM miaka nguciria miaka ira njui muthuri akoretwo kiama-ini kia ODM na nguciria kira kigiragia mahotane yo kuru yothe ndi yo kuru ndimwe ODM na kiria kigiragia nguciria mahotane ndukiri mukuru muno ndi mukuru ndukaire kahunyu nguciria kiria kigiragia muhotane ndu ndigwo raruta thirikari mahitia na mwi thirikari-ini weru nu mwina itinya cia minister cia minister ndonire mugikenerera kuria Nyanza no ru ndaigwo ukiorota ukiuga kwa muhano taru ndaigwo ukiuga ati horo wa nyumba ati gutire ciku ndakwira ucere kuria gwitu ndirari horo nie handu njiguite andu no ndiroiga nyumba itire ku na njokere maita 10 ati president agiuka haha no ndimwire ni ta maitu wanyu arugite ngimo gutire nyeni tutiranindi nyumba. It's a wrong priority. Urare na giciko ndamenyaga urare na njara ni akihiaga ai kwa hiyo ukorwo hiwe wina njuma no kwina andu aingi muno marahitaji nyumba icio tugicoka gwikiuria kira nderi twanjuria ri ni wega andu aya miaka ino iri maikara wathani-ini ri no nginya turania atiri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni arehe marking scheme yake ni atige gutwira uhoro wa one term ni arehe marking scheme ndu atwira atiriri ni miaka ino iri ri ni ndaithiranirie ndeto ici cia kahua ndiraithia ni ndeto cia arimi a waru kura Nyandarua ri riu matirarira uhoro wa minimum guarantee return uhoro wa arimi wa maundu ma kahua maundu ma macani atwire uhoro wa arimi a kuria Kirinyaga arimi a kuria Kutus atwire atirira andu acio mucereri ni ndahamateithirie ABCD ndagukio gutwira atiriri mundu gwitwo Njenga ati mundu turenda athie na one term no inegene no gutwira uri ogeka no nduratwira atiriri tarorai miaka iri ndirari ofisi-ini ni ndahotete kwa chief ABCD na riu nikio ndenda tweherie mundu athie one term nigetha nani mwende heri ngahota gwika ABCD in fact wenda kuga thimo neno iri ndari ofisi ne thimo neno iri ndari ofisi auge riu ni ndenda muthime na miaka ino iri ndari ofisi atigio kuga tugeka atige gutwika bari ya ngeka tondu in fact ona ndamuthikiriria muno niki akoretwo akirehe yani complain atekurehe kihonia ndiwite akiuga atiriri ceno murauga ina mathina kihonia giakwa ni giki uhoro wa anake ya matari wira kihonia giakwa ni giki tutirenda riu uhoro wa miario mingi turenda mundu urarehe kihonia ugatwariria na ugatuhe kihonia ugatwira atiriri the way forward ni mwahe kura ri ngeka ABCD tondu hindi ciothe ungitwika ati mutongoria we no ku raise complain ri itukagitwika tugakirehe kihonia ri bururi uyu no nginya riu tukinya handu tuyurire atiriri ona andu aria magure tondu ona andu aria ingi magure hihi nio mamufuatite ri mundu ni atwira atiriri ni ndekite ABCD ta makirai no gwo mu compare na mundu wiho tuone kana kuria ukiri na ngino mari ite-ine yes ni kwenda gucoka ringi aria mari ite-ine na ona ni menda gucoka ringi ri tugwika interrogation tumenya ati ndiritu ni aroka ringi mundu gwitwo Njenga ri ni renda guka tumuhe giti kuria mwimuto Njenga ena manifesto ihana atia iria guteithia mbeu njithi ni ICT hubs cigana uguthondeka nigetha anake aria maumagira haria wagigiri mahote ati gutwika matiri idol anake ucio ni mekuingira handu ati makaruta wira wa mitandao makona o giciringi ugatwira atiriri mundu gwitwo ihura nake agatwira atiriri na kuria gwitu wenda rasha ri ni ngwaja bwa horo tondu aremi aitunguru itura ritu matura marira ni thina wa mai ni mwathura ningarehe kihonia kia mai macio nimo maundu mana turenda kuigua no ti ukio twire ni turenda mundu ucio wiho ehere uteguturehera kio tuka kure gikuyu riri kia diaspora kuri na kaundu kautu aitina Njenga muthenya ungi ikukira kia Eldoret ina kuna ikuru na guthii uguo na ikipia na kuria kuongiri o ene marendake
to ne njui maundu macio maragio ni awainaina wa Kabaiko na aria angi na athuri mena kuu na aria mena matura macio ri ona mararugamia ki itondu guku nugire horo ingi kahwa uigoro ingi macani kuria ugagotire ori ni maundu mariku maroraga hari thirikari gutugatwikeke atiriri tu no kiugo mugikuyu ati kwirwa atiriri gikuyu giothe ri keigana niyo tamagegwa njau no gakora issues ta rungi cia Laikipia ni horo ingi security gikuyu kia kuria muturaga ri na rejigwa kumuna miaki na kuuri ni maundu mariku muracira riu ona ngomba gukinyira ngevi ndaba ndona muheshimiwa Wainaina wa Kabaiko ni aratwirorera haha na niwe mubungero tunyitithanagia kuria ruguru na undu uria taru kwa muhano na twambe tureheka undu kamwe kwa muhano ta kabemberi turuga tukiuga guku mutu ni ugwite mugikuyu wagu kakiuga mutu ni ugwite ri na ithui kura ru mbembe citu turagurirwo ta ruhiu rutwiku ugakora murimi ari ma mbembe ikunia riragurwo 2,800 3,000 nigetha mutu ugwena guku bei icoke thina guku na cio mbembe citu cia kati cia coka thina kuria hindira na guku mbembe cia kinya mutu wa kinya 200 na guo mbembe citu irakinya 5,000 ithui kana na balance ya interest ati ithui hindira na kuria guku mwakena ni mutu kugwa ithui kura turarira ni bei gucoka thi hindira na inywe na guku mwarira ni mutu kwambata thi na ithui kura no ndarama turahura ni gukena ni mbembe citu kwambatira thogora undu uri ungi ithui twendaga o thayu good working environment ate ndaumira hakwa ndahingura gatuka ndiraigua hwi taruwe ni undu wikaga Eldoret ni tutaga biashara ni tutaga biashara tiganite Eldoret na biashara itu ngihingura taru na hari biashara cia koira ndutaga ri ona andu aria ndutanagia nawe wira tiage kuwatheri nwandikite andu matari agikuyu ni andu matari agikuyu ni andikite andu matari agikuyu in fact ona ingi ni turutithanagia nawe wira tondu andu aingi matari agikuyu moka makora hena mundu wa ruthiomi rwao hau ri niguo mekuhota kuingira na wega tondu riu guku kwa muhano ri munene wa maundu wa mugikuyu ati eguku ri we fata ni athie ni oya nyeni ciake hau ni oya gitunguru hau mugunda ithui kindu kiu giothe ni kugura na nikio withure njenga gikwira ni hinya muno uke ruguru ukore anake makirereteka tondu kuu ni bururi wa geni tiage kuwa ni uthare kiria ati ni uteme ujira reke niki tema iria nyitete cimba matu no nginya uthune sati no rute wira nakio tondu tugaga atiriri cia thuguriti huraga ikumbi no nginya tuikare tugitahaga tutari no gutha tondu ungikorwo ati wi mundu mugutari uri ukaga okunegena thirikari ndireka na weta mundu kiumberi kwina itemi riri ubatie gutema tondu ona thirikari ngiuka ya mundu kana muri mugiku kana ni mundu tari mugikuyu ri itemi ria kwata mundu kiumberi riri uri gatuma nyone kana ni nguria hwaini kana ni nguria raji tondu nita mundu kiumberi ni atia ndireka tondu ingituika hindi ciothe no korwa thirikari njugage thirikari no ni njuru urathura thirikari gwa kinya mwaka umwe ngambia kumira bara kunegena ri nita mundu kiumberi ni atia ndireka ati kuhakikisha ati tondu gutire thirikari yoka mundu waihura ati iuge riu tugwaka miberethi ati mundu akahinguragira cai haria ati akanywa cai ati kana irio tugurirehaga na mathaburia iruri no you have to work hard ta mugikuyu no rugame nako iye ni tukirugama na igura ni ndugamite giti kia MCA na mundu ria wajindire ani mugikuyu twina giti kia Rangasi ki wadi ya huru ya Rangasi ni mugikuyu muthuri murata wako gwitwo muya ungirora ni kwari andu marugamite iti cia MP agikuyu riu koguo ni kwari mundu arugamite winene guko maraikuka makwaga tondu wa ithimi ingi na mahotwo ni policies ni magwa no ndu wa itumi nyingi no ndigwicinde he mundu uri wagwa no ndu wa gukorwo ati ni mugikuyu tondu ni gukiri andu mathuritwo mari agikuyu no igwa kuma hindi ria the obiro tutire twakona mubunge wa guthukio Rift Valley ati ni hindi president aratwire mundu gwitwo mubunge wa guthukio muheshimiwa Wainaina wa Kabaiko ati uria wikaraga thi na gikuyu athuri a miaki othe ati ageta athuri a miaki ya Huruma miaki ya Kamariza miaki ya Rangasi miaki ya Band Forest miaki ya kuria Tarubu tugaikara thi tukorania atiriri nyumba itu tukorora naku ati twina mutongoria uria uratucokaniriria mutongoria uria uracokia rwi mukaro uria uroka kuheana imathina maitu bunge ati twina murugamiriri witu ati twathi tukamwira maundu maitu ni ma biashara maundu maitu ni maya na maya ucio niwe tuneaga mathina maitu na ni amakinyagia bunge jenga tukirikia muthuri interest ire iguthie na mbere mundu witu o to niguo tukikurekererie wai turehera tai cia Ethiopia na kahua to njuni wagithie kiugo kia mwihoko kuri andu amaratwirorera gicini tugithie gutiri riu na no njurie mwanake uyu we athwo no ngwitire mwanake ri uthia kanitha riku horo wa kanitha riu no tugere no ni kanitha riku uthiaga ni kathori ni ndimu ya ici uthiete kuma wi munini tuona turia tukuonaga ri ugithi kanitha ri ni tuwa no ikarite kanitha yo muno
no akinjira ngurire ODM anyway nĩ niĩ ũkũragia nĩ ũndirori nĩ ngoretwo nĩ ODM nake kanitha wathiĩ atũrĩkĩte atĩ na ndiragĩkũria mbembe icio mũhandaga rĩ no nyende kũgĩe kaũndũ ka research na wende ndathiĩte China ngaheo gacuru ngaigua gekega njenga ngacokera maita maigana tukombe tũrĩa tũnini rĩu ndacokire kũria Mucaina curu thondeketwo nake akĩnjĩra nĩ wa mucakwe wa mbembe cia magetha mĩcakwe ĩyo ĩmĩnyau nĩ thondekaga ũcũrũ no beneficiary ya mbembe icio cia kwanyu nĩ ngũkũ na ng'ombe tondũ ikunia rĩruta almost 40% ya fureni na maize jam katiguo koguo mbembe icio cianyu rĩ mũgĩikara na kũu rĩ nĩ mũkwendwo gwĩkwo maũndũ mangĩ nĩgetha andũ mone wĩra value addition tondũ itirĩ cieka ũndũ no menye mbembe rĩ mbembe nĩ mũtunĩke nĩ exaggeration wĩkagwo nduma kĩndũ gĩkĩ ũcũrũ na ngima tondũ mũtu wa ngano gũkũ nĩguo wagĩrĩirwo kũrĩmwo mũno wĩna nuona indo nyingĩ nĩ cia mũtu wa kĩrĩa wa ngano mũtu wa mbembe ndũrĩ maũndũ maingĩ tiga ũcũrũ na ngima na korwo ndiũĩ nĩ atĩa tũ maguta nĩ ũndũ wa karĩme na rĩu ngũria o rĩngĩ atĩ o kũu mũrĩ njengarĩ haya he kĩũria ndĩyũragia ngũria atĩrĩrĩ watũtarĩra rangaci watũtarĩra mwaki waku ya Gĩkũyũ ũngĩũka Mount Kenya rĩ no ũkore ndũrĩrĩ ingĩ na kũu atĩ Nyĩrĩ Kĩambu nĩ kũrĩ kabira ingĩ ciarahaga ũguo mwĩarahĩte nĩ harĩ andũ ta ũcio twenda kũrũa kĩhonia kĩa rĩrĩ kĩa ciana citũ kũrĩa igaikara kana tarĩu ndĩarĩ kũndũ gwĩtagwo na gũkũ North Eastern ngona atĩ Mount Kenya University nĩ ĩrathire kuo na yathiĩ kuo rĩ andũ acio mena marima nĩ kũrangia kũroka kwĩna maguta andũ acio mangĩkorwo kwĩna maguta rĩ magoka gũkũ gwitũ kũgũra mĩgũnda na kuo kũrĩa kwaigua ĩka ĩmwe nĩ oima bilioni 20 tiga ũguo twendagia milioni 20 haha ĩrĩa ĩna maguta marenjwo mĩaka bote mwene akoiga tene nengerwo bilioni 2 akerwo kinya ciana nĩ tũgũthomithĩria maendeleo magacoka na kũrĩa na kũu North Eastern tarĩu Kenyatta nĩ athire Addis Ababa Kenyatta mũthee makĩra na president atĩrĩrĩ rutia rami haha utware Moyale tu nĩ marĩ Moyale ya kwao na president Kenyatta coka Nairobi woe rami utware kinya Moyale Kenyatta oka gũkũ rĩ etire sesmeta akĩmwĩra he gabara ndendaga kilomita 4 ndenda ũnjĩkĩrĩra agĩkaruta Moyale taũni mwena wa Kenya gĩgatwara mũhaka-inĩ gakĩrĩka nake ũrĩa akĩruta yake Addis Ababa rĩu amũgũrũ agĩrathiĩ akamwĩra ndiĩ ndarĩkirie barabara kuma Nairobi na ĩgĩkinya haha nĩ hĩndĩ ĩrekĩrirwo nĩ Kĩbakĩ all those years bara njega mũno na ĩragayanĩrio maita mana from Garissa no Isiolo to Merire River Merire River to Marsabit Marsabit to Tubi to Moyale ĩrakirwo nĩ contractors yana mũndũ arathiĩ na mbathi kuma Isiri thikũ cigana rĩu nĩ thikũ 2 kiugo horo nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na tũhoere baba gĩthurano nĩ kĩa mũthenya wa Saturday na ũrĩa ũkahotha agatangathwo hwaĩ-inĩ naguo Sunday thaa 4 ehĩtithio na ndirona mũndũ ũngĩ akĩhĩtithio nĩ amu mũrango wahingũka no calling ya baba angĩkorwo nĩ agũtuĩka chairman wa AUC na akorwo gũkũ nĩ gũgakorwo gĩthurano gĩa 27 nĩ ndĩramũririe kĩũria kĩu aranjĩra nĩkitwa nitaitika koguo no tũgacoka asante ngatho nyingĩ mũno Majipia mere kwaheri nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya kau mwagĩtũhe na tugaga kwaria ti gũtua cira
ni ndakena muno na ni njui maundu macio twakiruga no tukendithĩria baba icinda rĩega ekuria agĩthiĩ kuria AU ona gwituka ati ukorwo he handu hothe tondu ni tukiwe mutaratara uthiaga ati no nginya ikona to that so ni tukihoya ati mundu gwitwo gicini ni makiarire mitaratara miega na ni tukumuhoya tondu ni mukenya mwenzetu agikihituka gite kiu kia AUC ri no teithio twa ni tuhotani kurithio koguo ngiwe thina wega na tigona wega itikiragia andu makonana nginya hindi ria gitwakionana mutigona wega na mwathani amurathi. Asante sana. Thank you tuma na majipia kuma kura mwena wa Eldoret na ningi George Gicini Mugai na Muyahudi ni akugeithia muno ndagithika hwaini no tabara ito ya ukera tukona Dr. Steven Ngaci na wakiri Guju wa Mathenge tukira maundu uria matiganite thiini wa tabara ito ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Ayufu 17 kamahariga ithano Ayufu 17 kamahariga ithano erauga atiri Njenga aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho wagicoka Eldoret ugitugeithaniria. Asante Gicini ni njui no tugukionana guku Nairobi ino kejikarania na we haha twata guthurwo MPA kendage appointment koguo kaba we haha ugeragie kura ni ndaga kuya thimu cia mundu ona. Asante sana mutindie thayo ni drona mundu gwitwo mundu ratirete wanga bohol something akauga ni ndakuona mitambo-ini Jess Shiko tune from Kahawa West. Politics aside, that young man ni aracira wega muno. Sisi wote turenda mundu ogutuhuthiria muturire maundu-ini mogothe. Joseph Mogonya wira asanti sana. Joseph Kamau, Zablon Njuguna, Chika asanti akauga kihonia gigukorwo giki who is seeking affordable housing in the rural areas. Nagi aigi ni turakena groove-ini ino mwisarie umwe wanyu na kioke otoguo mwana kiowe hahari na kioke atwaririe atuhe mutuhe mesiria manyu tondu bururi one witu. He mundu Jabara uga the MCAs present yesterday were too minimal. In fact, I come from Kiamba and none of them attended, which is a good gesture. We never elected any of those Alciomara who represented us at Karen. Akoga eo irari oraji andu marathite kuria mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.